Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Wakati mimi sasa nikiwa hiyo stage ya kutambaa, nikiwa mdogo, mama alikuwa anakuja anazoea na nikanyanga, mimi nalia tu. Saa hapo ndo nilijuanga mama haoni. Gathauti ka shangwe. Leu ngeigua gathauti kau nĩ kanjũraga. Na ngiuga leu angĩkorwo nĩ ũguo ũcio ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Nĩ niĩ nake. Waigua na tũtioaine ũguo ndĩna bata nake. No rĩrĩa okire ndamwĩrire ũmenye nĩ niĩ nawe. Na gũtirĩ atĩa kana atĩa. Umenye gũtirĩ ũngĩ. Niĩ nĩ we ngwenda. Ũgathigagĩria gĩtĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Rĩu mahinda macio ndiagĩthomire ũguo na kĩaro. Ngĩmenya ũrĩa kũrerwo. Atĩrĩrĩ, yani wathomire na kĩaro ũguo? Ũkĩmenya he mũndũ ũranyenda? Na nĩ andĩkĩte kũrĩa mwacemanirie? Nĩ andĩkire. Mwandĩki marũa. Nĩ gũcokia marũa. Waria. Haha mwaria-rĩ, ũkĩinũka no oimire na nja? No oimire na nja? Njega. Ĩngĩhokwo. Kwa arĩ na mũndũ na ndakwĩrire? Kana ũkorwo nawe warĩ na kamũndũ handũ na ndwamwĩrire? Ure maũndũ macio ma andũ, no na rĩu maũndũ macio ma ex. Ithuĩ tũtiendire kũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre. No mwarĩ ona cio. Twarĩ ona cio, no mũndũ ndũngĩaga. No rĩu mũndũ ndũngĩaga gũcokothwo. Nginya mũrĩ na ex. Na kenda Ndĩkũria. Aya, ngũrie kĩũria. Ũkĩũrio nĩ ithe wa Rachel-rĩ, ex no mwaranagĩria? Nĩkĩ kĩena kũmakia mũno gĩake ga character ũteciragia nako ũkĩmũhikĩra? Wacokire kuga ngai gaka no ngũhota, no tondũ ndamwĩtĩkĩria gĩtindĩke. Tũrĩkie thabarĩ. Rĩu nĩ ũreke ngwĩre nĩ ahenirie mũno. Nĩ kwendithia mũno. Nĩ ahenirie mũno. Na tondũ nĩona rĩu njuge atĩa Faruthi Kabangai tondũ ũyũ rũmbo rwa James Mbũgua rwĩnagwo atĩrĩrĩ. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngaige wega. Wĩtie gĩkĩ ũgĩtie gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Nĩ ndemano. Ũngĩenda kũmenya mũrakaru ũmenyaga atĩa? Ndũhe atumia marakara makambia kũina nyĩmbo cia ndemano. Kwĩbundithia. Ũmenyaga atĩa nĩ aburĩte? Ndũĩ rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra nyina Rachel. Akire. Nyina Rachel. Ngamenya gũkũ nĩ kũrakarĩtwo. Ũhandũraga atĩa marakara make nĩgetha ahorere? Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Faruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Yes, Baba Rachel. Habari. Nzuri sana. Asante. Mama Rachel haha. Karibu. Tunaenda na Valentine. Turega mũno. Happy Valentine. Valentine nĩ njega. Nĩguo ma. Mũrĩ o andũ aitũ? Tũrĩ o kuo. Ndakena na ũkũmũkora. Na ngacokia ngatho. Yes. Rĩu niĩ nani nĩ ndacera na nderwo kuma na maũndũ megũthiaga na mbere. Ndakiuga mũtanehera andũ-inĩ-rĩ ngĩcere. Nĩguo. Nĩweka wega. Na tondũ mwĩkũigire mũciĩ ndũkuaga ngagũrwo-rĩ. Nĩguo ma. Na tondũ gũtirĩ irio thaa ici-rĩ. Anga twambĩrĩrie interview itũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo mũrori wa Faruthi wa Thayo TV nĩ ndakũgeithia mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Rwai, itũũra rĩtagwo Kamuru, itũũra rĩtagwo Kĩgori Stage, handũ hetagwo Ng'ũndũ. Kũu guothe nĩ kwanyu. Nĩ mwaiganĩra? Kana he ũndũ ũngĩ hetagwo? Aca hetagwo ũguo. Atĩ Makongo? Twĩ Makongo. Okay, that is good. Ndoka gũkũ tondũ nĩ twatigĩte tweka ũndũ mũciĩ ũyũ na tũtianacoka. Mũciĩ ũguo ũrawona tiguo wahanaga. Twakorete gwakĩtwo mũciĩ ũta okay no mwega
Utari na ri. No wacuthagiria we nja wa bara ukona thiini uria kuhana Ukona uria mahana. ungikiria nyumba guthogwo ni urugari tondu mabati no amonaga utiari na ceiling guku guona kwakitwo rangi gutiahakitwo itangita riri gutiari cioro ci haria citiarĩ cia kũrehe cangwe gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo gũkũ nyũmba nginya tiles na indo iria ingĩ ciothe na tũgĩtiga twathondeka maũndũ macio mothe makĩagĩra tũgĩcoka tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ rĩu nĩ twacoka na tutinacoka ona mũno gũ celebrate maũndũ macio mothe twekire tondũ Ngai no aheagwo goci tuoka nĩgetha tũkũngũĩre mĩaka 27 ya wendo thĩinĩ wa kĩhiko gĩa bamĩrĩ ĩno Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. na ũndũ ũmwe ngũkũmakia naguo mũrori wa bũrũri wa Thayo TV nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno ũrona haha makoretwo mendanĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 27 Nĩguo. na matirĩ matigana mũthenya ona ũmwe Ona tũtiratigana. na rĩu tondũ tũkĩrĩ haha nĩgetha ndĩmorie ciũria rĩ mĩaka ĩno 27 hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Valentine kana hĩndĩ ĩno tũrahana tũgũkũngũĩra mũthenya wa wendo rĩu nĩ ngũmoria ciũria nyingĩ mũno ciĩgemaine na ũrĩa makinyire kũmenyana ũrĩa makinyire kwendana gũkinya gũikarania maikaraga atĩa nĩ mahĩtanagia matihĩtanagia nĩ maũndũ marĩkũ macio mathomete thĩinĩ wa mĩaka 27 nĩ atĩa mangĩtara aya marendana na wiki igĩrĩ magatigana na makoiga kĩhiko nĩ kĩritũ hihi kĩao kĩanaritũha kana gĩtirĩ kĩaritũha macio na mangĩ maingĩ ikerwo haha thĩinĩ wa barũthi wa Thayo TV but before then reke nyambe kũririkania atĩ kũrĩa mwena wa Konza nĩ ndigĩtie buroti kĩndũ igĩrĩ ũguo kana ithatũ project ĩtagwo Thayo Gardens rĩ nĩ ĩrĩa tũrendagia na mũndũ gwĩtwo Alfred na ndĩroiga tondũ he mũndũ ũroete nyingĩ ararĩkia igĩrĩ kana ithatũ ũguo rĩ ithe to wega angĩkwĩrĩra nĩgetha ndũgakĩhetũkwo na nĩ ũngĩrahetũkirwo nĩkuo nĩ koguo nĩ wega ngũririkania atĩ buroti icio twendagia 1.4 million ĩyo nĩ installment 1.3 million cash deposit nĩ ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩha na ihinda rĩa mĩeri kana mwaka mũgima nĩyo mĩeri 12 wenda kũgũra cash tũraria ũhoro wa 1.3 million deposit wĩigĩrĩre 200,000 na toro ũguo tu ningĩ ũririkane atĩ ona ũkĩgerera 200,000 tũrakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩha na cash na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega koguo we ũrenda kũgũra na cash you only have 3 months ũkorwo ũgĩka ũguo sasa na toro ũguo ningĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũhoro wĩgiĩ Konza International Techno City nĩ mũndũ ũramenya atĩ rĩrĩa ndakwĩra atĩ kuma gate A ya Konza City we are talking of 1.2 kilometers ũguo nĩ kuga haha nĩ handũ very prime Open University of Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere admission nĩ ĩkĩte ya mbere na rĩu KAIST University no ĩrakwo koguo nĩ kuga kũndũ gũkũ ũngĩũka wake hostels wake apartments na indo ingĩ ciothe na ndũkariganĩrwo atĩ Irish community marĩ o harĩa kĩanda no tũmonaga twĩ site-inĩ itũ koguo no wega wĩigĩrĩra gũkũ Konza maũndũ maku magũkorwo memegetigetie buroti ta ithatũ ũguo koguo no wega wanĩrĩrie na nĩko tũkĩra 0798008008 0798008008 ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũrenda safe box ĩkorwo ya kũiga title deeds ĩkoragwo ya kũiga kĩndũ gĩgwĩtwo document cia cukuru marriage certificate gatagatĩ ka indo nyingĩ iria cikĩigwo thĩinĩ wa safe box na nĩgetha indo ciaku itikahĩa ũcige wega itikaiywo itikarĩo nĩ mbĩa itikaurĩrwo safe box nĩyo ũrabatara na mbere ũkũhũra nĩgetha wĩgwatĩre safe box nĩ 0798008008 0798008008 na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ndĩkĩrĩria biũ na mũndũ ũrenda Teranzo Express Teranzo Center nĩ marakũririkania wega atĩ rĩu wenda gwĩkĩrĩrwo Teranzo thĩinĩ wa mwako waku whether nĩ apartment kanitha mũkawa flat roof bungalow mũndũ ũraka kĩganda makanitha-inĩ na harĩa hothe ũngĩkorwo ũraka Express Teranzo Center megũgũsupplĩra cabro magũsupplĩre tiles na oho toro ũguo tu ningĩ magwĩkĩrĩre Teranzo nĩririkane Teranzo by the way it is easy to maintain na Teranzo to kwendia mendagia materials ciayo nginya nĩ mekaga installation koguo no wega wanĩrĩrie na Express Teranzo Center tarĩu ũngĩrakũta gũkũ gũtirĩ na Teranzo kwĩna kagoto karĩa kahinyu tarĩu ũngĩciria gũpromote andũ aya ũmekĩrithĩrie Teranzo ngwĩciria no ũkorwo mekĩte wega mũno nĩgetha mũndũ angiuma haha tũmenye matirona ndakaya slide Teranzo nĩ kega mũno tũgakorwo kanyitu wanyita ũhoro ũcio rĩu koguo ũngĩmaiguĩra tha uge barũthi ĩkĩrĩra andũ acio Teranzo nĩ ngũrũgamĩrĩra
niĩ no gwĩka guo na nĩgetha njuke ndĩmekĩre gapati gaka gothe na tondũ ningĩ no ũhutio uge mũthenya wa Valentine nĩ ũkwenda gũkũngũĩra na aya marakũngũĩra mĩaka 27 thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha warĩrĩrie kĩroho-inĩ mũirĩtu waku ũrĩa ũrahika. You can do that na nĩgetha ũpate kĩrathimo kĩu. Namba ya Terazo Kuria Express Terazo Center haria bypass wahĩtũka Refuge nĩho nduka ya Weri ndũkaingĩre karũgũrũ hau mbere 0798 333 0798 ũguo nĩguo kũhana. Rĩu reke tũigue twambe tũgeithio nĩ ithe wa mũciĩ. Ithe wa mũciĩ karibu sana. Asante. Twĩre wĩtagwo atĩa marĩtwa maku mothe. Niĩ hakwa njĩtagwo Peter Chege Karanja. Kana ithe wa Nyambura, kana ithe wa Recho, kana guka wa Raki. Guka wa Raki. Wow. Ũyũ ũcio nĩ wanene thutha wa hĩndĩ wega. Especially hau ha guka wa Raki. Nĩ tondũ ndĩ guka wao. Na rĩu nani njĩtagwo ithe wa Nyambura tawe. Nĩguo. Karibu asante. Na ngakena mũno. Tũgĩtwo nĩ wega. Nĩguo na nĩ kĩgoco kuma kwĩ Ngai. Kabisa. Nĩ. Mama Recho karibu sana. Asante sana. Yes. Ndeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩroreri wa Barũthi Thayũ TV. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega na ngakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Chege. Nĩmo marĩtwa marĩa njũĩkaine kũndũ gũkũ kana nyina wa Recho. Okay. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ mũnene mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũrakũngũĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Valentine. Na ndona manda mwema stand by tondũ ndokora bagu yake nĩ ya ready, nguo yake nĩ ya ready, mũgathĩ nĩ wa ready, earrings nĩ cia ready. Wacha tu. Mũthĩa ngũbia yake ina karedi kania mama ti exaggerate mama ti ndaga maũndũ maingĩ. Bata nĩ atĩ nĩ wa mũtumia ũmwe na nĩ amwendete. Maũndũ macio mangĩ ma ready agakĩrĩ mathiranagĩra. Rĩu rĩ Baba Recho, yes. Wamitire kĩhehenji kĩaku kĩa ngoro. Rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 27 thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu rĩ. Nĩguo. Wamitire kĩhehenji gĩkĩ kũ? Reke ngwĩre. Nĩ njokagia ngatho na ngakenera mũno. No menye rĩu angĩ no marigwo atĩrĩrĩ. Barũthi andũ acio matirona. Mũndũ amenyire atĩ ũcio nĩwe igego rĩake. We reke ngwĩre. Kwĩ ũndũ wĩtagwo ũndũ. Na Ngai aigaga harĩa Ngai amũrĩte gwĩka nĩ amũrĩte. Tondũ niĩ hakwa itarĩ ihinda rĩrĩa ndarĩ harĩa ndarĩ nĩ ndahoyaga mũno na ngera Ngai ahe mũndũ tũgũikarania na mũndũ tũkũiguana. Tondũ nani kĩndũ kĩmwe thũire nĩ thũiranie haranio. Haranio nĩ thũire kana gũtinda tũkĩra mũtumia ciathire ciaikũrũkire maũndũ macio nĩ thũire. Tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ mũndũ tani. Na rĩu mũndũ tani rĩ ingĩũka nyanjĩrĩrie kũmwĩra ciathire ciaikũrũkire kweri no nĩ cangwe kweri. Aca ti wega. Na rĩu rĩ ningĩ nĩ mũndũ mũgima. Ningĩ nĩ mũndũ wĩna magego thate tu. Gũthũkia mũno rĩ. No njetereire akanjiarĩra ciana. Na akĩnjiarĩra ciana na ngĩkena. Na nĩkĩo ndĩ na gĩkeno. He handũ ndĩrenda tũcoke nĩ wora. Kũrĩtie mwacemanirie atĩa? Twacemanirie rĩrĩ. Kahora ũguo nĩkĩ mwekaga mwarĩkũ mwayanĩrie atĩa? Niĩ rĩmwe ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Machakos Institute for the Blind. Nĩkuo nderutaga mobility. Na rĩrĩa ndarĩ kũu rĩ nĩ ndacokire tũgĩtwo kũrĩa Thika kwa blind. Na twetwo kũu kwarĩ na seminar yarĩ nene ya Touch Trust. Rĩu niĩ ndarĩ ũmwe wa gwĩka atĩa wa gũthiĩ kũu. Na twathiĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire nĩ ndaiguire mũndũ wĩ haha akĩina na thauti nĩiguaga ĩrĩa ĩtagwo ya Nyamĩndigi gathauti ka cangwe. Rĩu ngĩigua gathauti kau nĩ kanjũraga. Na ngiuga rĩu angĩkorwo nĩ ũguo ũcio ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Nĩ niĩ nake ngĩmenya arata ake ngĩmũtũma ngĩmatũma ngĩmwĩra ũthiĩ wĩre mũirĩtu ũrĩa ndĩna bata nake. Waigua ona tũtioaine ũguo
ndina bata nake no riria okire ndamwirire umenye ni nie nawe na gutiri atia kana atia umenye gutiri ungi nie ni we gwenda ugathigagiria giti thiini wa nyumba yakwa na ningi ukahatira nyumba yakwa na ningi ukandugagira ngaigua guo ngaigua ndi mbere ta muhuko wa shati riu ukimwira ati no aheo namba tiga namba ndatuma murata weri ni athire akimwira na agiuka oka niguo twaririe na riu twakiaria tugikiaria riu niguo anjirire riu ekwamba guthie kwao Naikuru na agithi kwao Naikuru athie kwao Naikuru ndamwirire no muhaka gwethe ndio niguo twande gutiari thimu uguo no iria ciari ni ici cietagwo call box riu ni ndakimwandikire tumarwa na ngimwira ageria uria guka ukwandika atia na ndurona ndutige ya kanya eni Mwandika Mabrel ndio murari language iria muranyita ni ndiranyita ni Brel iria ya gutheca o ya andu aria matarona ni andu aria matarona na ngimutumira riu ona ndoka haha ndakunengera ndukumenya ni atia twaiga nake ni athomirie akinyita ni akimenya mundu katageire mundu wandike marua anengerie u poster ugithii ugitwara ni ukiuga makinyire mundu waku kabisa na magithie haya ekumenya ati na ndowe ni uratuma ndowe riu ri ndowe riu ndandika ni ndandikire iguru ri ni ritwa riake na box ciake na ndandika riu ni magithire na makimukinyira ni maria mathiaga marutwo makaneaniririo micii-ini kuria matumitwo riu one nawe ugithoma atia na ndurona Okay, ithu tuthomaga na kiara riu mahinda macio ndiagithomire uguo na kiara ngimenya uria kurerwo atiriri yani gwathomire na kiara uguo ukimenya he mundu uranyenda na ni andikite kuria mwacemanirie ni andikire mwandiki marua ni gucokia marua ni gucokia na bado nanie no ndathire kuria njiraga thie akurio thiku kuu Machakos ngai ndathire kinya kuo tukicamania tukiambiriria kumwitigira ndakimwitigira nake na ithuĩ no riu tene ri gutiari na maundu ta maria mekuo thaa ici ni tondu riu riu ngukwira atia riu baruthi maundu ma gwitigira kurara kai ndirarara kuna cukuru nasa wathiĩte kumuona ucoke winuke urakirara cukuru kinayo ko yarari thukuru ugutwarwo nu ni aguthie no to ngari wa ica ngari uthie ri bata ni uramenya kuria urathie wathie kundu ukiona mundu utwarwo kinya kuo na boda kai mahinda macio gutiari boda riu ri ugithii ukaija ngari haria Naikuru no iru mahinda gutire ngari ya kuma Naikuru kinya Machakos no nginya uke kinya Nairobi kioya Nairobi ya Nairobi gikinya Nairobi ngioya Machakos riu wene rifu gucuka wi wike na wikana kamukwanjo kari gatagwate White Cane ugithie nayo ukiurereria no riu hau wona wakinya stage ri no ni ukwaria plus ngari iria uroka nacio ri conductor wa ngari iyo ni gutiga guteithiriria ona no akuonie onogoro ni andu acio Masako no tene riu ngari cia Naikuru cia rugamaga haria country bus hau ri nona riu kuma hau kinya stage ya kiria ti hanene koguo no agwethere mundu ringi akumagaria ugiuka ukiingira ukioya maya Masako ngithie Masako riu kinya kuu ri tugukiuria cukuru yari ri ngithie nginya kuo ukiuga soja kwari soja ndio ni ni ukuga ni urenda mundu uri urenda ugira ugakuona u ni no riu ni ndakiwe maritwa make chei
Mundu ukurio woka kumwona ni kinati wanyu. Riu we nona riu kuu ni cukuru ya andu agima matitindaga makiuria mundu maundu. Ici ndia imagine atiriri. Sojo ule we ha ni arona. Koguo arigwo atiriri. Yani bibi kaire tukoimona ikuru. Goka gwetha mundu goka kuona mundu wako guku. Ndangimaka tondu ari nona riu kuria kwa ni andu agima. Ungiona kinya ni urarikana hindi ya bomb blast ni kwari kinya na andu murite maitho na magatwarwo kuu ni undu wa gwibundithia guthie. Nona riu wara maitho igana uguo kwena it is very challenging do kwena thina muno kamwira umenyere uria nona ndumenyerete guthie uhingite maitho ri nona riu kwena wira muru no nginya riu uthie kuu nigetha utrainwo ku walk riu uguo ni kwari na andu aingi agima andu kinya mena families ciao kuu riu nona riu ndungigirio ate kwaria na andu kana mundu wario wokite kuona ukauga no na ona ndukurio ate ukite kumwona niki hapana tondu white cane tondu maundu ni maingi maundu ni maingi aya no wakinya ni weterwo ni ndakinya ni ndeterwo ukumwira atia ate ngumwira ate gutokumwira ndiramwire ni ndoka ndionie marua marua ni marakinyire hapana niliandika bado no wandikire ne ndandikire nake bado akireceive ukimwira atia ndamwirire baruthi tigana ha no amugwatiria ni uroka ni ngimwira ndiroka na ngimwandikira tariki iria ndiroka to ni ngumenyaga marua ni megukinya mbere na niguo we riri utiri uriro utonwo we nawe wamwira ni uroka na ihenya uguo ni kina gwatuma marua ma mbere no ere bado kuria ni twaritie twi kuria ngimwira riu ri ndikwenda kwaria undu thaa ici no reke nyambe nyinuke ni ndiuka twarie rasmi wandika marua na bado riu no wewe no wakinya na ni riu tugiuka riu tukiambiriria kwaria mwaria ri ukiinuka no imire na nja no imire na nja njega ingihokwo turakuria atia ndaranjiririe atia baruthi we tigana we anjirire atiriri we riu ndakwenda ati maundu make ati gukorwo riu ati ki arenda riu we arenda tuhikanie na tondu arari akwi kurikia kothi yake ri riu agikinjira na tukiiguana riu ngimwira riu ona nie ndikiri na undu ungi tondu na miaka yakwa ni mega ya gwika atia ya kuhika no igua riu hindi wena mega gina ndio ndana miaka miaka around 20 kido 27 hau na kali na igana na kali na kido 28 okay wow mwe yes utajira atiriri we waciaritwo kionaga nie ri ndiaciaritwo ngionaga madam nie ndaciarirwo ndina maitho riu gwakinya ndina miaka 8 kwambiriria ndina miaka 6 ngungiambia kurwara ukahora kahora riu niguo gwakinyire ihinda riu site yakwa igituika maitho macio ni kaba marutwo tondu riu mangithie na mbere uguo ri ni mikundu aria kinya mutwe koguo maitho makirutwo haya alright riu ndina miaka 8 maitho riu niguo ndarutirwo maitho ngigiikara uguo itari na niguo abi ni sawa tondu Ngai ni njokagiria Ngai ngatho tondu kwina aria makuire mahinda macio haya muthe yes riu ri tatwira atiriri kairetu ni goka ukahengeca atia reke ngwire mundurume kiragwo kirema rume niki kigari uria tondu gutiri undu remaga ni ndamwirire na ngimwira riu ndirenda tuikaranie ki wega no akite hana muthikacu we nduri haria uri ndire haria ndi tondu aciari mundu atwaragwo kuo ukwanju tiga riu ndaigire atiriri o uria gikaina kiine ngiuria atiriri
ngiuga no muhaka tucarie kanyumba ga guikara riu ri riu wona aciari akwa ri kuria mwena wa mucii ri matiamenyete tondu ndarikia cukuru handu ha guikara ha guthi mucii twathire nginya Kiandutu twathie Kiandutu ri nikuo riu twathire tugikara kindu ta 10 years na mwiritu eni koguo wauma auma kuria akwira ri muno wa mwitikiria inuke acha ndamwirire atiriri athiage kuria gwitagwo Ndura atiriri aciari ake nao ugumera atia aciari ake kwandika marua aciari ndio kae kurario icio haya mureka thithi mokwaria icio muge atia yani muthurire wa andu matarona na andu marona ko hana umwe kwihithanira umwe yani agocorithia na weka mathabu ndekire nie ndathi kuria ringi mura riu nie reke ndibange nie thie njethage nyumba kuria riu mahinda make ma kurikia ri ona graduation yake no nie ndathire na ngimugira ku muciari ithu tugigithie kinya Thika riu twacokaga guthie kwao baadaye riu ni ngai wa mutongoragia kana ni miri Ngai tondu riu maundu mangi ri tondu riri nginya gutire handu mundaigua mwaka uhiki gututiekire uhiki ithuĩ na gatwari na kimwe na gutiari riu na maundu ma Barothi wa Thayo TV korwo riu mahinda macio wakire kuo ri maundu macio ringi ni mangiri mega riu kiuria aciari kuria macumba aite mathiramenya uria kurathie aciari ona matioe nona riu ona gutire ni macokire kumenya thutha kai makirigwo kandeno njugi uyu kuya muiritu akeruta maone twathie kuu mucii kanga kinya kuo riu mathi riu agikirigwo guku muthi niguo kandwiri tutikwandika marua make twathire uguo tukiumirira kwao kwa mamu wao we riu ni mwagithie kuu wagwita atia Gikoni mwambiriria raifu kuo Kiandutu kiria twambiriirie life itu Kiandutu kuu ni mwakinya Kiandutu we wathiaga ku tondu ni wa mucerera cukuru wacoka mwabangana na wathiaga ri wathi gwikara kwao hindi iyo riu nie hindi iyo ri kuria Kiandutu ri ni gwathiangite arata akwa ngitene kuu koguo riu ni mamenyete life ya kuu riu ona o manjetheri nyumba na kuu tondu riu ni mamenyete kona cia kuu riu ngigietherwo kuu ndathire ngiamba ngikoma kwa muiritu ungi murata wakwa bado o kuu riu nona riu mithenya ino ingi tugibanga ndari na tubeca ndari natuo ugietha ngietha nyumba na tareke kurie before na tukinyite hau ri hindi no yothe urangerera bara-ini mugithie kuu guothe ri mukuaga mbeca atia ai beca ndungiaga uria ungikua mbia ndugutunywo ni conductors maragutunya niki ti uguo magagucokeria change nini uria mundu ekaga mundu ni ebangaga nona riu mahinda macio ona gutiokete ngiri by then nona kwari ngwiciria 5 no mari ku kanime ni ngiri tokite kana utamehutĩtie kana ndiokite ngiri kana ni itahutĩtie ndioi we ndio watahutĩtie mahinda macio ni ngiri ni ari 1990 watara 1996 ire ngiri yari kuo atiriri ndioi wega utiari na ngiri tondu nawe tita wari kuo atiriri ndari okuona ndari munini no ni riu tigo riu ndirakwira niki urauga ndiahutirie ngiri ati ni nie itahutĩtie ukorwo riu tutioe gutiari ngiri hindi iyo ni uguthi kuria mathe wanyu ngiri yari kuo ni nyumu tamehutĩtie riu ri no sawa ni twitikire uguo haya ni kuguo ni mwathia mwibangite bara mutangitunyika mbeca mwathia mumenyete ici ni cia gukinya hana ici ni cia na ningi gutiaga andu ehoke ukumuria ngari-ini ici ni mbeca cigana niguo riu ri na wathire ugithie Thika na ndirageri kuhura mbica ya wathie waigwo ni ngari Thika wera urenda kuona uneha Thika Kiandutu riu Kiandutu ri kou andu aria matonaga ni moekaine muno kinya
nĩ moĩkaine arabu kũrĩa tũmagĩra stage rĩ nĩ kwambĩte gũkorwo kwĩna seminar nyingĩ ingĩ no rĩu twacemanagia twĩ atumia arĩa matonaga yani airĩtu hamwe na atumia yani ĩtagwo atĩa blind ladies rĩu nĩ twacemanĩtie oro kũu cukuru na tondũ cukuru no kuo ndathomagĩra rĩ no na rĩu nĩ ngũthiĩ direct kinya kuo rĩu kuma kũu rĩ tũkiume na mũrumbe wa andũ arĩa angĩ tũrorete yaku ya Kĩandu tu na arĩa marainũka kwao tondũ kwĩna andũ mokĩte kuma Kĩrĩnyaga angĩ haya no wagĩthiĩ na wakinya wakoma kwa mũrata weterera mũthuri ũyũ rĩu agĩkie cukuru rĩu mũthuri rĩ niĩ ngĩbanga kũrĩa na ngĩetha nyũmba ngĩambĩrĩria gwĩbanga rĩu mahinda make makinya rĩ wamenyire tene makinya no bado nĩ andĩkire marũa yani angĩthire kwaria nĩ marũa mahinda macio rĩu gũtiarĩ thimũ ndiũĩ kana nĩ kwarĩ thimũ cia ũtokorwo nĩ ciarĩ kuo rĩu nĩwona nĩtwaragia na booth-inĩ kũrĩa mũndũ athiaga booth-inĩ na rĩu rĩngĩ ithuĩ twaragia na marũa-inĩ cio nĩ nditũ ũtekuona na njĩra nguhĩ rĩu koguo nĩ wagĩthire na ũkĩmũruta cukuru akĩgraduate na akĩrĩkia na nĩma no wona kana athomu tukiuma kũu rĩu tũgĩgĩũka kinya Kĩandu tu tũkĩambĩrĩria life wow hĩndĩ ĩyo mwĩna kĩ ka twĩna kĩ hĩndĩ ĩyo kwanza rĩ tũrahoya kinya thaburia rĩu arĩa mokire kũu tene nĩ magoragorete tũindo rĩu nona rĩu nĩ ũgũkĩhoya thaburia ũruge na ũcio ũngĩ nĩ etereire onake thaburia ciake eke atĩ aruge no rĩu nĩ twagĩthire o ũguo kahora ona ithuĩ tũgĩkĩingĩra raini kana ka mbere mũkũgĩra Kĩandu tu o Kĩandu tu ciana ciothe nĩ Kĩandu tu haya rĩu rĩ at what point mwĩ kũu Kĩandu tu mwerire aciari mwaikarĩte hĩndĩ ĩigana atĩa mwĩre aciari tũtiaikarire mũno tondũ kĩrĩa o mwaka nĩ twathire kwao tũtiaikarire ikarire kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo tũcoka tũgĩthiĩ kwao nĩgetha mamu wao ndagagĩkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ cukuru kaĩ cege atarainũka rĩu tũgĩkiuga tũgĩthiĩ kũrũkĩamba tũgĩthiĩ kinya kwao rĩu twauma kũu tũgĩcoka Kĩandu tu wow aciari hĩndĩ ya mũthuri nĩ mamenyire na aciari aku rĩu nĩ mamenyithio rĩu aciari akwa nao rĩ magĩikaikara makĩmenyithio ũkũmenya atĩ ithe wa Rachel nĩwe Ngai arathĩte nĩwe waku tondũ nĩ njigua andũ makĩrana atĩrĩrĩ rũbaru rwaku ũngĩmenya atĩ rũbaru rwaku nĩ rũrĩkũ ũyũ ũngĩ oya rwene nĩ ũkũmenya na rĩ arĩ na mũndũ na ndakwĩrire kana ũkorwo nawe warĩ na kamũndũ handũ na ndwamwĩrire rĩu rĩ maũndũ macio ma andũ nĩwona rĩu maũndũ macio ma ex ithuĩ tũtiendire kũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre no mwarĩ onacio I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3 installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima brotishi ire na title deeds ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 kana Alfred kugerera 0706 002338 Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Twari ona no mũndũ ndũngĩaga. No rĩu mũndũ ndũngĩaga gũcokothwo. Nĩ nyũrĩra ex. Na kada ndĩkũria. Aya kũria. Ũkĩũrio nĩ ithe wa Rachel rĩ. Ex no mwanagĩria.
Aca. Haria mandu ni tene. Turorio. Onogo nĩ tene rĩ. Mahinda macio rĩ. Nona rĩu rĩ maũndũ ma ex-endio. Okay, onogo nĩ mwaragia hanini twire. Tũtiaragia. Tondũ wa rĩrĩ arĩ wa kũraihu na kũu gwitũ. Koguo rĩu no twatuma na kũu cukuru rĩ. Andũ makĩũranwo. Wanyita rĩu. Tworana to ũguo. Rĩu mũtworanwo rĩ no tũtiganĩte nĩ kũranwo. Nĩ tworanirwo na tũgĩtigana tondũ wa rĩrĩ. No baruthi mwaga kuonana na mũndũ na mũtiraria ĩ. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩ aratwarithia atĩa kũrĩa rĩ. Ndũĩ ngari ũrĩa aratwara. Tũigue. Itharejo. Ano na ex. Ndingĩaga. Arĩ waku. Arĩ harĩrĩ wana kũu mwena wa na gwitũ. Mwana ũrĩkũ ũcio? O kũu mwena gũndũ gwĩtagwo na kũu Thĩrũ ũguo. Thĩrũ. Nĩ mwatiganĩte ũkĩũria nyina wa rĩtwa? Biũ. Nĩkĩ mwaranirie? Rĩu rĩ nĩ maũndũ maritũ. Tondũ rĩrĩ gũtinda gũtarĩrio. Icio tutiranĩrĩra andũ matiraigua. Tũtigana cio. Twahoria kamera. Mwaranĩtie kĩ? Maheni. No maũndũ makĩmũciĩ na tũkĩrega. Ũkĩigua ngoro yaku. He handũ raini ndĩra connect. Ndĩroka wega. Ũgĩta Kenya Power rĩngĩ. Ngĩuga. Gĩkũ direct mwena ũyũ. Ngiuga atĩrĩrĩ. Ndeke thiĩ mwena ũyũ. Nĩ ũrona ũguo hana. Karĩ kahĩnju no ĩndĩ kahiki gakwa. No rĩu ndũkire. Nĩ mendete mũno kwĩgana mũndũ atĩ mũndũ atungue gwake. Mũreire gwake. No wega tũtikuga tũtikwaria ĩ. Rĩu rĩ nĩ mwagĩikarania kana ka mbere nĩgegũgĩũka. Rĩu atĩa rĩu mwana nĩ arona inyuĩ mũtirona. Mũgũkahandwo atĩa? Oguo tareke ngwĩre maũndũ ma Ngai rĩ. Maũndũ ma Ngai nĩ maritũ mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana wa mũndũ ũngĩ ta Ngai. Tondũ Ngai nĩ akoragwo atongoretie mũndũ na njĩra ciothe. Tondũ ithuĩ twarera ciana icio citũ ona first born witũ ona twamũciara gũtirĩ mũndũ acio ona matirĩ mathambio nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga rĩu atĩ nĩ ũgũkorwo na mũndũ wa wĩra gũthambĩria ciana kana kĩ. No niĩ ndaruta wĩra ũrĩkũ ũcio tũgĩteithanagia na kinya ciana icio ciakũra. Na gũtirĩ mũndũ reke ngwĩre baruthi. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacinwo nĩ mwaki. Na nĩ wakĩmenya Islam nĩ tũnyũmba tũngĩ we. Kũu no kuo kũrakomwo, kũu no kuo maũndũ marĩkũ mothe. Na ciana icio gũtirĩ mũndũ wĩna harama ya gũcinwo. Gũtirĩ Ngai nĩ atũmenyereire mũno. Na no ndarugagĩra oroko. Kĩũria. Kũu. Haya. Nĩ mũtĩrĩinĩtwo. Nĩ mũtĩrĩinagwo ũhoro wa kũhandwo ciana. Mũgatĩrĩinwo ũhoro wa kũruga. Kabisa. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Wahotaga atĩa kũmenya mwana ũyũ nĩ arabatara kũheo attention? Wa mbere ndũkĩ wa kuona mwana ũngĩ. Gaka nĩ ka mbere. Nĩ ũrĩthiĩ ũkĩmũnjĩra mũhũthagĩra sense. Sense icio nĩ ikoragwo ci active mũno. Nĩ wabataraga andũ gũka gũgũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mwana mũno na kũruga? Ai aca. Ai. Tondũ rĩrĩ nona rĩu ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha mũndũ. Rĩu no ng'ang'anire wĩ wiki. Tareke ngwĩre ona kana kairĩtu gaka gakwa gakũrũ ĩ. Gakĩrwara mũthenya ũmwe. Na ngĩetha mũndũ na ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩheo ndawa. Ndũkona rĩu kwĩna ndawa rĩu na mwana ũyũ nĩ arabatara gwĩkĩrĩrwo ndawa gĩciko. Na ũmũnengere. By then nĩ kwahũthagĩrwo ndawa ciĩtagwo junior aspirin nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Na rĩu nĩwona ici nĩ tablet. Tareke ngwĩre na no nginya ũihinye rĩngĩ na gĩciko kana kĩ. Keke ngwĩre baruthi. Ũndũ ndekire na tondũ ndagire mũndũ wa kũndeithia. Ndatanukire ndawa ĩyo. Na magego ma mbere. Ngĩhakikisha nĩ ya hinya. Ngĩkĩra kĩrĩa-inĩ gĩciko-inĩ. Kuma kanua rĩu. Ngĩcoka ngĩkĩra tũĩ tũnini mũno. Na Ngai akĩndeithia ngĩkundia mwana ũcio ndawa ĩyo. Agakĩhona. Na akĩigua wega. Tondũ bado no kũhoya. Na kũhoya. Ona mũthenya ũmwe nĩ karwara mũno. Pneumonia ndarĩ kũraihu na thibitarĩ.
mwana akihana tareka atia no ndekirire mwana ucio miruke na kanua koguo Ngai no ututeithĩtie kurera ciana ici kinya cigakinya hau cirĩ. Ithe wa Recho, Yes, Idino mama aragiĩka na maũndũ macio mothe nyũmba nĩwe kũruga nĩkĩ nĩ mũrateithania kana we rũgamĩire stand-inĩ yaku nĩ ndio mũhuri hakwa ndirakũhitha ndĩmuona nĩ akoragwo akĩruga na nĩ ngamathambia tũteithanage mwamenyaga atĩa nĩ mathera ndĩtwamenyaga rĩu hau wa gũthera ndũgũtindanĩra bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ githĩ nĩ wa mũthambia githĩ ndwamũkumutha wamenyaga atĩa nguo ya mũciĩ na ya cukuru ndũngĩaga kũmenya we nawe Baruthi no reke ngwĩre atia kũhutia gwitũ na moko-rĩ sense itũ ya kũtouch ĩkoragwo ĩ very high na ya gũthikĩrĩria noiguo rĩu touch ũngĩtouch ũguo ta rĩu ona nguo ĩno yakwa njĩkĩrĩte gũtirĩ nĩmenyaga ya ciboni nĩmenyaga ĩno nĩ ĩrĩkũ ona cingĩtukanio nĩ ĩngĩ nguga nĩ ndĩrenda skirt ĩno yakwa ya ĩrĩa ndune na nĩ ngũmĩetha niĩ mwenyewe ngwĩre nĩ weno noiguo rĩu kũhutia texture yake tondũ nona material ciothe citingĩhanana rĩu niĩ texture nĩ hutagia mũno na ngamenya koguo rĩu ona texture ya uniform rĩ nĩ yakĩrĩku na nĩ twakĩ koguo mũrenda kũnjĩra atĩ blind couple kana andũ matarona maikaranagia na hamwe maisha ma kawaida magaciara ciana kawaida makarera ciana kawaida igathiĩ cukuru na ikaenda kwa kawaida na yani magatura mũtũrĩre o hamwe mategũbatara third party wa kũmateithia karĩha o kĩrĩa ana mũkarĩha school fees ta andũ arĩa angĩ ti atĩ kuga atĩ gũtirĩ no mahinda macio gũtirĩ gĩa kũiguĩrwo atĩ ndũrona hĩndĩ ya Moi tiga rĩu nĩ hĩndĩ kũrokire cukuru ya tũhũ hĩndĩ ya Kĩbakĩ kũu kũngĩ nĩ ũhoro mũnene mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na nyendaga mũkaigua ndeto ta ici nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũgũcongoire na hau na mũtumia mathaa merĩ mũkauga atĩ nĩ wanogio nĩ mũndũ rĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ is it the right time kũnoga no rĩu rĩ niĩ na hau tiho ndĩna bata naho tondũ ndokire na ngĩona nginya nĩ marerugĩra gũkũ ibati he irio marugire na ngĩrĩa njega mũno makĩria gũkũ nĩ oimaga akahũra nguo agathiĩ akandĩka akahinga gate ageka maũndũ marĩa mangĩ mothe na agatiga horia thitima koguo nĩ amenyaga oni nĩ ha thitima yakanĩte na ĩ off na agetwara toro no rĩu rĩ mũhotete gũikara mĩaka 27 thĩinĩ wa kĩhiko mwanahĩtania kwanagia na moritũ mũmahandaraga atĩa rĩu rĩ nĩ gũkoragwo maũritũ no rĩu ona maũritũ macio moka rĩ no ona maũritũ moka matiũkaga atĩ nĩgetha andũ matigane tigane kũrĩ andũ rĩu monaga rĩngĩ tarĩ ũmwe wao nĩ ũrehete thĩna no gũtiagĩrĩire ũguo andũ nĩ maragia na makauga rĩu tũgwĩka atĩa haha hakinya nĩ harĩ hakinya nĩ haha rĩ tũgwĩka atĩa andũ nĩ mabatiĩ kwaria na andũ makareya idea so mũndũ akaruta idea yake tũgwĩka ona tũgerie gwĩka ona no ti ũhoro wa kuga atĩ rĩu nĩ kwaritũha kana rĩngĩ mũndũ auge rĩngĩ ndekwenda gũikara na ũrĩa ũngĩ gũtiagĩrĩire tiga nĩ kũrĩa rĩu no thikũ ici maũndũ nĩ maingĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa tici ũrĩa ũngĩ akauga atĩ nĩ ekũmũraga kana nĩ ekũmũhũra tondũ kĩndũ kĩa mbere tũiguanĩte atĩrĩrĩ ona tũtekuona ũguo ithuĩ twĩ andũ a kĩrathi kĩmwe tondũ tũtireka atĩa tũtirona na rĩrĩa tũkwambĩrĩria kũrehe maũndũ rĩ hata hiyo taswira ama picha hiyo haitakuwa mzuri tondũ mbica ona andũ mangĩona ona no mamake moria atĩrĩrĩ ona aya matarona rĩ no marathukania ona aya matarona koguo ũcio nĩ ũndũ nĩ maũndũ macio nĩ mahapenaga ti gũkorwo atĩ tondũ tũtirona lakini sisi twageretie mũno gwĩ control tũkerana atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwaria ũũ andũ megũthikĩrĩria andũ matigathoma wega na in fact ona twĩke andũ tu andũ aingĩ nĩ matũririe gũikara kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa kapo itũ tondũ matirĩ mũno ona maugaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ no nyende gũikara ta andũ aya tũtirĩ twaigua matirĩ matwarana gwa cibũ
matire meka atia cibũ wa kũu by the way arĩ na thĩna mũno tondũ andũ mathiaga gũcira o hĩndĩ na nĩ andũ marona rĩu andũ angĩ makauga atĩrĩ ka tũtangĩikara ta andũ aya mũtumia na mũthuri ũyũ hai kuma rĩrĩa mokire gũkũ tũtire tuona ona tũtire twaigua inegene kwao tondũ kũnegena gwitũ no tũnegenire tũkĩhoya na tũkĩaria no ti kuga atĩ tũtihĩtanagia rĩu nĩwamenya mũndũ ũngĩenda wega rĩ mũthuri mũno nĩwe ndendaga kũhotwo rĩngĩ no uge ũndũ na uge ũndũ ũcio ndekwenda na rĩngĩ we nĩ ũrenda ũcio ũndũ ũcio ũngĩona rĩu nĩ athiĩ igũrũ mũno na akiuga hapana kwanza nĩ aregaga mũno nĩ hana ũgwa mũkari mũno ũyũ akaugaga hapana akauga hapana na akiuga hapana nĩ ũguo hapana nimekata na auga ũguo nĩ ũguo ndũgatinde ũkĩmũthinyĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩtinda ũkĩmũthinyĩrĩria ũndũ ũcio ndũgũka wega no nĩ athiaga agaikara thĩ akamba kũhorera akanjũria atĩrĩrĩ atĩ ũkũnjĩraga atĩa rĩu nona korwo na niĩ nĩ ndokĩra na mũrĩrĩmbũko nona tũtingĩtwarana wega rĩrĩa wona ta mbata mũndũ ũmwe nĩ abatiĩ gũcoka thĩ ongorwo andũ matirĩ mamenya nĩ mamenye ũguo ũyũ ona nĩ ũrona kinya andũ aya kinya maroragana nĩ gũkorwo ũyũ ũngĩ akane na ũyũ ũngĩ akane no ngĩkorwo mũndũ ũmwe nĩ ekũhorera ndikuona ũrĩa mũndũ angĩkũraga gũtirĩ mũndũ ũtangĩhorera gũtirĩ mũndũ ũtangĩhorera nĩkĩ kĩena kũmakia mũno gĩake gakarakta ũteciragia nako ũkĩmũhikĩra wacokire kuga ngai gaka no ngũhota no tondũ ndamwĩtĩkĩria kangĩtindĩke tũrĩkie thabarĩ rĩu rĩ nĩ reke ngwĩre nĩ ahenirie mũno nĩekũhenirie mũno nĩ ahenirie mũno na tondũ nĩona rĩu rĩ njuge atĩa barũthi kaba ngai tondũ nĩ anjĩrire tũmaũndũ tũingĩ twa maheni na no rĩu nĩũkona mũndũrũme ndendaga kũhotwo by the way nĩarakĩte anjĩrĩte atĩrĩrĩ kwao tiwe gwaka augaga kwao rĩ kwao na gũtirĩ thĩna ona hanini kũu kwao rĩ ona gũthiĩ kũu njikare wega mũno na gũtirĩ na thĩna ndatara gwitũ tũtirĩ kĩmwe kiuga kũu nĩ kwe kaba kwao tiga ona ndathiĩ tũtigane na ũhoro ũcio barũthi tondũ njugire rĩu kaba ngai no rĩu nĩ twathire ũguo na mbere mũndũ rĩu agakĩmenya mũtũrĩre rĩ nĩ witũ no ũma nĩ atĩ nĩ akũhenirie na gũtirĩ ũndũ ũngĩ akĩtwo nĩ ũingĩrire box gũtirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ nyingĩrire box gakwĩ ũndũ ũngĩ na arabu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene haha nĩ rĩrĩ nĩ wendo tondũ rĩu ona niĩ nĩ ndamwendire ngiuga atĩrĩ ũyũ no tũikaranie tondũ ndonaga nĩ ndaiguaga mũhoreri mũno na ngĩmenya ũyũ rĩ nĩ tũgũtwarana tondũ niĩ ndiendete mũndũ wa kũnegenia nyendaga mũndũ wa kũnjĩra ũndũ kahora nĩ wendaga kandahorerie taragũkũma ndiendaga mũndũ wa gũtinda akĩngũma tondũ ũngĩngũma mũno hau naho atingĩũka wega mũno ndingĩrũa rĩu ndĩrakĩrũa no ũhote mũndũ kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ no ndũngĩhota no ona atumia arĩa methukaga makauga atĩ nĩ mekũgũtha mũndũrũme angĩrakara ona aigana atĩa rĩ nĩ ũkuona nganga mbute rĩu maũndũ mangĩ rĩ ũkwenda mũndũ ũhorere na bado mũndũ nona mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai kana mũndũ ũthomaga kiugo kĩa Ngai mũno rĩ ndoraga njĩra mũno no mũndũ no endire kũra na kwenda gwake itha wa Recho mũndũ ũyũ rĩ ana kũritũhĩra auga wĩ mũkari ndwenda maũndũ mangĩ bido mũndũ a cool down hote kũndirana nĩgetha mũhote kũingĩrana rĩmwe rĩ na ti na ũru ndanamwĩra ũndũ akanjĩrwo ũndũ ũyũ ti mwega nĩ tũtige gwĩka okorwo nĩ kĩndũ tũrenda na nĩ ndamenya ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda rĩ no arenda kĩa hinya tiga ũguo ngamwĩra ndĩrenda kĩna ũngĩrire na rĩu nake akaiga ihĩe ciathire ciaikũrũkire ngamwĩra cia ndĩrenda kĩndũ kĩu na gĩkagĩrwo ngamũria rĩu rĩ tondũ nĩwagĩra rĩ na nĩ ũkũregaga rĩ nĩwona rĩu ũngũrũ rĩngĩ ndĩ mũhũtu
tondu ringi nyuma handu na ndimuhutu ngamwira riu ri ukira unjikirira ki ungiuga ni ndare wareje rukarie ngamwira njikirira irio no wira wima ndire ndaigua anjokeirie undu acha hau no ndimuigiriire hakwa ndari anjokerie undu muthikiri athuri maikarirwo guo muthuri ndangeticia kwaritwo ikinesu mutumia athuri batiendaga kuihumbura niguo ndari anjokerie haya no ni kaundu kariku we wamakire wakamenyana ni muhikanire gutiri undu ungika riu ri riu nderire ngai kindu kimwe reke ngwire na ndukorire kiuria ngira ngai tondu we witagwo ngai ndirenda ngai undeithie mutumia uyu akona titheru ni mutumia wakwa na ngatwara kindu kwao ria mbere ri tukinyitana ujajibu swali agethikiriria nwaigua nwanyita kiuria kana njokere ndananyita tacokeria noria tiriri ni kaundu kariku kau tore warecho igire ati nwamuhenirie muno we ni kaundu kariku kau wamenye warecho gwikire kana ukimenya no ni muhikanirie gutiri undu ungika na ni tuira itua nie hatire undu ahenetie athuri nie thuri nie hakwa warecho no igwa thina athuri kweli mimi sikumdanga no nie no kondu amuhenirie no hari kaundu kangi ono mothe ubaruthi nie maheni ndikoragwo ka maheni ni kaingi mundu gakoge karume kamaheni gakoragwo karume na gakanagia mundu gatumia ni kariku gatumia ri kindu kiria mekaga ri no ti othe atumia amwe ri ndingi ni gukorwo na mbeca good riu ni woka ngambia guka ade mbeca icio cikiritwo haha nyondo-ini niguo na reke ngwire na mbeca icio ugoka kuu ukamwira atiriri nie ndire na kindu ndirenda wike atia urute we ugure ugwamure handu no kindu kimwe ri ageka arecha ukireki warecha no ri ni ukona uguo wothe twaria nie bia ndamwira nie ni anengeraga ndari aiga atiriri ndiri tondu ni oyu ona nie ndina kindu ni ndimunengeraga koguo onake ri akaiga tondu ona uyu ni anengeraga ri ngukimuhitha atia haya riu ngakimwira atiriri nie ndiri na kindu umuthi kingirio akanjira ndukamake reke ni ngugura na ni managathi na no ngoro ndire njikaga atia no ngoro ndari agathi gukomba mutumia mugi eni muhita niki mwana hitania acha kuhitania ri ono ngoro ringi ni kuhitania kuu ti ati kuhitania ni uria riu ungiuka wina mahasira maku tondu no muhaka arume makorwo na mahasira mahaha na haha riu uge wega rire utari na kanyamu we mundu wothe taire kindu go aitirio kinya ni mundu wothe wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni njui ni ureyuria ici cirahuthikago ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4.
We also have flower terrazzo for your decoration. kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri wona wagura material ici tucokaga tukagwikirira na thogora mubacirire biũ tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Na nima reke ngwire kwanza rĩrĩa itarĩ kĩndũ njiguaga na sira njoru njiguaga ũru tondũ rĩu rĩ ongorwo nĩ ta ciana ta ici ciakwa nĩ cikũnjĩra atĩrĩrĩ ndadi hekena na rĩu niĩ rĩ hana mũthikaci wendirio nakĩ na rĩu ngakĩũria rĩu ngũruta kũ rĩu ngagĩcoka yuko kaingĩ wonaga ndari ĩno yakwa ngamĩra rĩu rĩ tũkũruta nĩkĩo wonaga fuliza yake yake tũrabũrizĩtwo every now and then ĩrĩhagwo ĩgĩburizagwo rĩu rĩ gũtingĩkĩaga kaũndũ hihi mwana hĩngĩcanĩra ũkaigua biũ mũtumia ũyũ nĩ ngũmũneana gwa cibũ nĩguo njeherere onakorwo nĩ ndĩmwendete mũno rĩ nĩguo kaũndũ kau nĩ angũithia twakinya hau tũtirĩ twakinya hau serious tũtirĩ twakinya hau koguo ndũrĩ wakinya handũ ũkaithio ngoro nĩwe ũkũiga atĩrĩ ona kaũndũ itangĩagũranire woima ona ndirĩ ndeci ona Ngai nĩoĩ 27 years 27 years tukoragwo twina thayo ona korwo my mother in law egũkũ no akwĩre ndarĩ atwarĩrwo riboti yakwa atĩ nĩ hĩtĩirie ũyũ kana niĩ ngamũtwarĩra cira kana andũ akĩandu tu kana ona gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua atĩ riboti atĩ nĩ tũhĩtanĩte kana niĩ ngauma ngathiĩ mũciĩ sijawahi okay thiri nĩkĩ thiri nĩ rĩrĩ tondũ nĩcio mwĩra airĩtu agima nĩ airĩtu marorete kũhika na no nyende onao maiguĩre o haha na mũthikĩrĩrie aiguĩre o haha thiri nĩ kũnyiha atirĩ ũndũ ũngĩ kũnyiha na gũkoragwo ndũgakorwo wĩna hasira ya igũrũ we ũngĩona ũyũ ũngĩ nĩ araria ũguo tũngwambĩte kuga mbere wona mũndũ nĩ athiĩ igũrũ mũno rĩ ona kaba ũkire ũngĩkira ndagĩka cigana ona rĩ bado no egũkwarĩria nĩ ũkuona nĩ ahĩtirie ogo nĩ mũndũ mũgĩ nake ndakoragwo mũndũ ũcio wa kwĩgũmĩra kwanza we ndendete we aragi ũndũ wake onokorwo nĩ awaria ũndũ ũcio nĩ kana we nĩ ũkũrakara kana nĩ atĩa ndagĩka ĩngĩ ũndũ ũcio nĩ umanĩrwo naguo ndarĩhũrĩrwo gathimo ũkaigua gathimo kau hapana reke ngwĩre barothi na ngwĩrĩre haha nona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtahũragĩrwo thimũ nĩ arata ake no akĩona niĩ nĩ ndakĩrĩ thĩinĩ wa sector ya music mahinda marĩa ndathiaga kwendia CD ici tũgĩthomithia ciana ici rĩ no niĩ nĩ ngũthiĩ na njamania na andũ na kũu andũ makahoya namba rĩu nĩ ũkũhũrĩrwo kinya nĩ arũme thimũ rĩngĩ nĩ ũreterwo wĩra kanitha-inĩ kũndũ ũguo maũndũ ta macio koguo ithuĩ tũtikoretwo twĩna maũndũ macio meciria okay, in short, idue hakuna mtu amewahi chunga yule mwingine. Ni dare mwone kiugo kiu na Gikuyu. Kuchungana kana gwikuana tutire twikuanira ati uyu aria na mutumia tondu nona idue thina wa mutorire witu ni uguthie anybody can guide you. Umeshuka kwa stage unaweza kutana na mama guide. Naweza kutana na sana mimi reke njuge ni arumi muno ni umagaidaga. Ona igikinya hara bypass ni majũĩ na ni mamũĩ makaugathĩre hey muthethi ko ici athire ku uguo angiagwo kuria bypass ni matũĩ kwa hivyo nikishuka sana au makondakta hata wanang'ang'ana kila mtu anataka kuni guide. Okay. How do you survive muikaraga atĩ na mũrĩaga kĩna mũikaga mahinda maya rĩu thaa ici rĩu njugi atĩa ithuĩ tũgũtirĩ na wĩra tondũ nona music ni yambire ikiingira teknolojia ĩngĩ rĩu thĩinĩ wa YouTube rĩ ndio ona ndimenyaga atĩ mũndũ agĩa na viewers aingĩ kana nĩkĩ nĩ atĩa gũthiaga ndiũĩ rĩu ithuĩ no well wishers rĩngĩ mũndũ no atũcerere yani mũtũra na well wishers kuma January nginya ithuĩ tũtũraga ũguo
kaba kwaria ũhoro wa ma tamaka mũndũ atangĩikara tũririkane Eh. no tũrarĩre no Ngai ndaretĩkĩra no kaba kwaria ma Mũthuri nĩ umagira mburoti. nĩ umagĩra Ito andũ no magĩciria mũndũ ũtarona na umagira mũgendo. nĩ umagĩra ona nĩ athiaga na alafu ngwĩre ngarama itũ ĩkoragwo ĩ very high tondũ nĩ ona rĩu ona kuma haha we kinya gũthiĩ kinya Kamuru ona niĩ hawezi walk ati peke yake lazima agaidiwe na mtu ama la si hivyo motorbike tondu kaingĩ rĩ nona andũ maybe andũ nĩ mathire mawĩra mao ndũngĩaga gũthiĩ shughuli ciaku rĩu ona rĩrĩa tondũ rĩu ciana ici tigĩikaraga gũkũ rĩ ciana ici mũndũ rĩ mũndũ nĩ tũgire mũndũ ang'ang'ane ethe mũtũrĩre wake tondũ ndũngĩikara na ciana ng'ima ta ici nyũmba mũndũ nĩ ekwenda rĩngĩ ma privacy yake kana mũndũ ethe ona kĩbarua ena mĩaka 20k 7 rĩu arathiĩ kĩndũ around 26 rĩu 26 Oh, 26. All right. na ũcio ũngĩ rĩu aragĩthiĩ kĩndũ 24 hau 24. no ndakinyĩte 23 Neri nĩ airĩtu. othe nĩ airĩtu Rachel na ũcio ũngĩ etagwo Nyambura. rĩu ithuĩ tũdipendaga well wishers Na airĩtu mathiĩ marathimwo mũndũ ona kĩndũ agatũng'etia ũguo. Mũthendete mũbira kana siasa? Nduge kĩrĩa wendete. Botha ndũkarie. Niĩ nĩ wendoria. Endete mũbira kana siasa? Itharaja nĩ endete gũthikĩrĩria andũ a siasa mũno ũrĩa matwaranaga haha. Onake nĩ athikagĩrĩria. Supportaga 2022. Supported the president ũrĩa wĩkuo. Yona thari na baba ndiye nikasha. Akibole gatia. Endete kũrĩa irio irĩkũ ithare cyo kũrĩa irio. Ngima. Endete ngima. Ngima nĩ cio irio ciake. Ngima na onyeni ciothe ona we nĩ warĩaga kinya ngima ya mboco. Pata nĩ kĩroka greens tonini. We ngima rĩ ngima no ngĩmũrugĩra mwaka mũgima. Bata nĩ ũmũcenjerie kĩ? Mara hĩndĩ ĩngĩ ũkamũrugĩra na omena ũguo nĩ arĩaga icio. Okay. Wow, that's good. Nĩ arĩ arata? Nĩ arĩ arata? Nĩ arĩ arata tondũ rĩu nĩ ũgũkĩarĩria arata ena arata. Ũguo ndayagĩtie arata. Koguo nĩ ũkake gũthagũthĩrwo haha agetwo magathiĩ kũrĩa store. Ona kana rĩngĩ akamũhũrĩra mũndũ akamũhũrĩra thimũ wĩ mũciĩ reke njoke ũndũ arĩ handũ ona nĩ etagwo nĩ andũ ona magĩthiĩ maũthoni mao. Aya. Endete gũthikĩrĩria nyĩmbo irĩkũ? Arĩ njokaria ũkire ki. Endete nyĩmbo irĩkũ? Rĩu rĩ mũno we nĩ endete gũthikĩrĩria mahunjio. No nyĩmbo ndĩenda nyĩmbo hasa. Nĩ nyĩmbo rĩ athikagĩrĩria ona nyĩmbo ici cia tene. Ta ici nyĩmbo cia Wanganangũ. Ngogoyo. One. Endete ngogoyo. Nĩ athikagĩrĩria icio na kwenda. Tigoro. Rĩu nyĩmbo icio cia ta rĩu rwĩmbo rwa James Mbũgua rũinagwo atĩrĩrĩ. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngaige wega. Wetie gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Kanĩ ndemano. Rĩu Tũkwage gũtama hau. Niĩ aca ona tinie ona niĩ nĩ nyendete rwĩmbo rũu. Aya. Rĩu no music ona tigane kũrĩa rĩu andũ meteaga njĩra rĩ. No music ndĩkoragwo ĩ njũru. Na gũtirĩ nyĩmbo mũndũ atangĩcina. Nĩ mũini ũrĩkũ endete mũno? Ithe wa Rachel. Mũini ũrĩa endete mũno. Thĩinĩ wa andũ acio agogoyo kana? Thĩinĩ wa andũ acio the agogoyo. Andũ a gogoyo endete ũrĩu. Na tondũ nyĩmbo nyingĩ ona nĩ aciendete rĩu nguga nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũrĩkũ kũigua atinda agĩcokera? Rwĩmbo rũngĩ ainaga ndiganĩirwo. Nyĩmbo cia kĩhingo rĩ. Nyĩmbo cia kĩhingo. Joseph Kĩhingo. Okay. Haya, Baba Rachel. Yes sir. Mũtumia waku endete kũrĩa gatũ? Ũyũ rĩ. Nĩ gatũ endete mũno. Reke njuge atĩrĩrĩ.
ha Kanyama we nĩ namba ĩmwe. Ha Kanyama nĩ namba. Tondũ niĩ ti atĩ onogo nĩ ndĩaga rĩ. No kĩigua mũthuri akiuga mũtumia nĩ endete Kanyama. Mũthuri agĩthiĩ bũrũri nĩ eragwo na ũngĩkĩhota rĩ kana ũngĩkĩhotithio rĩ. Ũguo nĩguo rĩ mwanjĩraga. No ũngĩtigia mang'otore rĩ. Ũguo nĩguo anjĩraga. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gakuota. Ũkĩendaga kanene. Ona noguo anjĩraga ũguo. Nĩ ta ũkoragwo wĩ haha hakuhĩ. Nĩ nyĩmbo irĩkũ wendete mũno? Cia Ngai nĩ endete. Nĩ mũini ũrĩkũ wonaga wendete mũno gũthikĩrĩria nyĩmbo cia? Nyĩmbo cia Ngai mũno mahunjio nĩ ndete ona kwaca gũtarana. Ndĩraria nyĩmbo, ndĩroria nyĩmbo. Nyĩmbo cia Ngai rĩ. Nĩ mũini ũrĩkũ wendete mũno? Rĩu nguga nĩ ũrĩkũ tondũ mũno ciake cio mũno. Acha tigana na ciake. Mũini ũrĩa endete mũno. Rĩu nguga no tondũ Mwana nikio athuri matimenyaga nikio ndakũria nikio njũririe kando kando. Menya. Koguo athuri reke nguire. Oni moyo kiria mendete no matiũi kiria tumia mendete. Tondũ reke ngwĩre. Niĩ nĩ njiguaga wakĩina nyĩmbo. Na tondũ ndamenyaga nĩ ciao. No ndiramenya nĩ ciao. Ajui ni za nani. Nĩ mutumia waku nĩ ũĩ nyĩmbo iria wendete na nginya aini acio. Haya endete gwĩkĩra nguo yake rĩrĩkũ? Rĩu rĩ. Kana nĩ nguo ĩrĩkũ endete gwĩkĩra? Tondũ no ũmwĩrĩre haha amĩkagĩre o mũthenya. Ta he nguo ĩmwe akoragwo ngĩigua atĩ nĩ amĩkĩrĩte. Ũkaigua andũ makĩmwĩra he nyina wa Rachel ndũrĩ smart. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Rĩu rĩ ngaigua nĩ gĩtenge. Gĩtenge? No ndũĩ wamenya nĩ gĩa karereko? Ndiũ. We nĩ gĩtenge kĩrĩkũ kĩu? Nĩ gĩtenge kĩngĩ we. Koguo no wakĩmenyeria ũguo. Gĩkĩrage mũno. Nĩkĩmũkenagia. Rĩu rĩ. Endete kana nĩ endete siasa kana mũbira kana uona endete kĩ? Kana we nĩ wa mahunjio mũno? No masiasa ndendete. Mũbira? Ona mũbira ca. Niĩ ona nginya masiasa ti ũrĩa nyendete. Nikio ithikagĩrĩria magaze na ukauga nĩ urenda guthikĩrĩria kĩmũrĩrĩmbo. Enda gwate harume arĩa mokaga kĩrĩrĩmbo. Acio nditĩraga tondũ. Rĩu nĩ ũkĩendete. Nĩ siasa. Ĩyo nĩ siasa. Sijakosea. Tuga wale twendete mahunjio matheri. Nĩ nyendete mahunjio na nyĩmbo cia Ngai. Arakara ekaga atĩa nĩ kũinainaga? Mũtumia. Ũngĩenda kũmenya mũrakaru ũmenyaga atĩa? Ndũhe tumia marakara makambia kũina nyĩmbo cia ndemano. Kwĩbundithia. Ũmenyaga atĩa nĩ aburĩte? Ndũĩ rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra nyina Rachel. Akire. Nyina Rachel. Ngamenya gũkũ nĩ kũrakarĩtwo. Ũhandũraga atĩa marakara make nĩgetha ahorere? Ona to thiĩ harĩa nduka-inĩ ndĩmũrehere kanyamũ. Haiya. Gatũndũ tũhe thiri. Ta rĩu rĩ reke ngwĩre. Wona mũtumia nĩ mũrakaru. Ona ngoro nĩkĩ akuwa kanyamũ mwĩre atake kanyamũ gaka. Gatu kanyamũ kau nĩko twende kũmenya. Rĩngĩ ngoro nĩ ta kamũgate. Ongoro nĩ ta gakeki karĩa ũkũmenya. Kai no mateire. Tiga ũguo. Thikũ ici ũgũtwarithia keki. Ta rĩu rĩ. Ũguo. He gakeki ndĩmũrehagĩra ndũkire. Rĩu ngakĩrwo nĩ wendo rafrafu. Tondũ wendo ũcio rĩ ĩtagwo hetke. Keki ĩho. Heart cake. Heart cake ya. Nĩ amĩendete mũno. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Amĩigua kamenya ĩno nĩ ya kũhorerio. Ndũkire. Ndingĩrakara rĩngĩ. Ndũreke ciume nene. Rĩu rĩ hena nyamũ ciarehetwo haha nĩ mũrata wakwa. Ndoiga ndĩmũrehere. Nderirwo nĩ cia andũ ta inyuĩ.
na rĩu niĩ ndiũrĩa cihũthagĩrwo iretwo how to set your talking alarm watch rĩu nĩguo mwamĩmenya we yes hĩtu yaragia atĩa iretwo talking watch nĩguo talking watch nĩ ikoragwo nĩcikoragwo ho rĩu rĩ ndĩigua kĩgamba no ndiũĩ yaragia atĩa no nginya setwo haya rĩu weo ngwĩciria nĩkĩo rĩu kĩheo kĩa Valentine kĩrĩa ndamũrehera o mũndũ ena thaa yake nĩgetha mũtikae gũceragĩrwo rĩrĩa mũreka maũndũ kwarecho umĩra mburoti rĩ ũkamenya thaa ĩmwe gĩkinya ũtige gũcererwo keno nyita haha asante god bless you so much haya nake mũtumia rĩ onake akĩrĩ na yake agĩthiĩ gũkama rĩ akamenya ng'ombe arakamwo thaa cigana ndũkae gũkora rĩrĩa hiũkirie iria ndũkũmaka yeni nawe no ihaha ona no ya kwaria iretwo 5 senses aigua 5 senses 5 senses rĩu rĩ ngwĩciria airĩtu nĩmekũmũteithĩrĩrio ndona megũkũ nĩmekũmũteithĩrĩria kũmĩceta nĩ maũndũ ma ndiĩmenya nayo ihaha warecho na ngũnengererie ũrĩa waheanĩte iheo ici nĩageririe haya nyita we no tondũ we no mũtumia rĩ ũgũcika kanyamũ-inĩ gaka ũgũciga harĩa mũigaga harĩ kĩheo kĩngĩ kĩ haha njikie kĩa mbica mbica ĩno rĩ tũkũmĩtumũrĩra haha nĩ inyuĩ mwĩ haha mbica-inĩ ĩno rĩu rĩrĩa ageni moka rĩ marĩkoraga mũmĩcurĩtie harĩa magakĩona mũthuri na mũtumia wake kĩheo kĩega na Valentine ĩno asante god bless you so much kĩheo mũno na Valentine rĩu nĩgetha andũ makĩona mũtirĩ arigĩrĩire nĩ mbica ya kĩrengo mũcurĩtie atena nĩguo na mbica ĩno yahũrirwo hĩndĩ ya mwacerete tũcoka tũkĩmĩruta kwa Barũthi TV exactly tũkiuga atĩrĩrĩ ithe ti wega tũkĩmĩrutithie tũke nayo ũũ nĩgetha tũmĩcurie gũkũ mũmĩona gũtirĩ ũngĩ nĩ ndamĩhingũra tũmĩhingũre o kahora rĩu nĩ weno no mamenyite ũguo nyitei ũguo rĩu hau rĩ ndamĩiga o ũrĩa mũikarĩte wahorere ũguo producer yakũmaka rĩu ũguo ikarĩte rĩ ũguo rĩu mũtumia mwana ũyũ mũtumia rĩ nawe mwana ũyũ rĩ nĩguo no tondũ producer nĩenda kũmĩona rĩ gatũmĩgarũre rĩu ũguo good rĩu marakĩmĩona nĩ Jehova ĩni yes na tũgakena rĩu hau wĩna thuti wekĩrĩte nditũ na warechwo na nguo ĩngĩ ya yellow hau ũguo anga nĩ gĩtenge kĩrĩa andũ aitũ kĩnyamũ kĩ haha kĩhobio nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ ndũkũrigĩtwo gĩtenge nĩ kĩrĩa na we nyuĩte thuti haha we na steak ĩrĩa ũkũmĩtometie atĩa white cane ona wĩ haha nĩ Ngai rĩu ĩno rĩ aya nyita yo guru tukihurwo kabisa niguo nyita hau ũguo tuhurwo kabisa asante hurwo kabisa wega haha niguo ririkanaga niguo ma yes asante rĩu ĩno nĩ tũgũkĩnengera mũirĩtu nĩgetha thiĩ nayo ona tũtũ rĩ nyita itha ici wega mũndũ nĩ nyita wake nyita haha nyitĩrĩra haha itha warecho nĩgetha tũkĩhũrwo orai harĩa ona igua ngĩmera marore nĩ marona nĩguo ona okorwo matirona kĩroinĩ maigua ngĩmera orai haha yes very good asante rĩu cikia harĩa warecho wikagia oya nginya ya mũthee nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũhana ũguo wega rĩu rĩ nĩngwenda tũirĩtu ona tuo tũke haha nĩgetha tũhũrwo gabica nao na marie ciugo igĩrĩ nĩgetha marikanage mũthenya wa Valentine mĩaka 20 ndũkahutie kau arecho acha ndirahutia acha mĩaka 27 kĩhiko-inĩ ti kaũndũ kahũthũ na nĩgetha ona ithuĩ mwĩroreri tũmũgaithĩrie mĩaka ĩyo ona niĩ ngaithĩrio ohori nĩguo iheo ta icio cia Valentine nĩ njega mũno kĩheo ta gĩkĩ nĩ kĩega mũno ona no wende kũmahe kĩheo gĩaku hĩndĩ ĩno magakũngũĩra mĩaka 27 ya wendo nĩguo wenda warecho kana ithe warecho aheane namba
namba yake ya thimu nigetha ungihutio uge umekirira terazo ukumara thimu uri ukwenda kari ukwenda kumekira ngwiciria undu ucio gukorwo ni mwega koguo Baba Rachel na tari mwero ri ungiciria kumekirira terazo teo no twari nguhe discount we ugiciria kumekirira na kire kingi ugiciria kuma support na kio hindi no makugura miaka 27 ni twakire andu makiheana itangi angi makiheana gate ruthingo guru gwikirithio no andu na angi ukihakithio no andu maundu maria mangi mothe nginya thitima igithondekwo gikira tiles guku githondekwo wega ona patimo tukinenehia na Ngai ni mwehokeku we atahotire guparticipate hirio twakaga muci uyu kwari mwaka uriku no muririkane 2020 to 2021 2020 to 2021 na nitende ni ndamute andu aitu warecho tutuhe namba 0710 519 402 chokera ringi 0710 519 402 agani digano no guka na producer ule umanager andu ageni uje metire matire maroka ri arigo next gothia ha no jetereire nigetha magiuke haha ugire mwana miaka 26 ugire na 24 that's good na ndiramenya matire marahika na mo menda guthie ruraya neguo pio megutwirira o haha tukigwo menda ruraya ruri kundu ruraya ni ruigona ndio Tanzania no jawa bururi neguo ma hewe da guthie Canada hewe da guthie Qatar hewe da guthie kiriricua ni magwitwirira o haha na no tukene muno Rachel na Nyambura ni inyu twetereire no ukio haha thutha yes na mundu okena na miligo yake mundu okena indo ciake kuja Lavi kuja simama hapa karibia hapa mkae na anko hapa na guka nduri na thimu yaku we ndugire hingo haya good riu ri Nyambura twi kamera-ini tiga mihango miingi ite microphone haya Rachel niwe twetari iratu itiroywo koguo no thuka maguru matheri iratu ndukwendio naki kana atia ma iri anyina mutiari iratu haya good riu twina Nyambura na twina Rachel Nyambura tiga na mwana abogeithia andu uhoro wanyu mutuge ni wega urageithia mwiroreri kindui uhoro wanyu eroreria tugeithio no kuone githuri twende mbele kuone gikaragira kidogo asasi niyo tumwiroreri habari yenu watazamaji wa Farodhi wa Thayo TV nituramucokeria ngatho muno ni uria mukoretwo mugitu support ona mugitu support Farodhi guteithia andu angi Ngai amurathime nitukenete muno uria Farodhi ame decide kukuja huku ku celebrate together with my parents. Sikumbuki sikuwashai celebrate kitu lakini naona leo mama amefeel amependwa na naona mzai bado anampenda. At least wanafanya tuamini kumbe love ina exist na love inaweza work. Kwani wewe huamini? Na una shout. Thank you muno andu othe Ngai amurathime nitukenete muno ni Farodhi guka na inywe andu othe aria mumu supportaga mwe Kenya mwe nja ya Kenya Ngai atore amurathimite atore amugitirite hamwe na family cianyu. All right. Amen. Ni uri mundu? Dire. No ende kugia. Twino akuonere haha muno. Ni oke mundu wina indo. Ucio niguo thina wa mwirori andu aria mekuo thiku ici marenda andu mena indo naye mahikanirie matari na mena miaka 27 aya maroka mena indo matiraige ihiko ingi anyway Ngai ni mwehokeku ni egukuhewa igego riaku wina indo oya Rachel yes useme na Kiswahili ongea Kiswahili tu ina shida nitaongea Kikuyu Muriega eroreria Farodhi wa Thayo TV hamaritwa njitagwo Rachel Chege na ndimukenu muno nyambe njokerie Ngai ngatho niguo tukinyirie muthenya wa umuthi
na ndimucokerie ngatho Farothi ni guka kuja kututembelea. Nimefurahia sana Farothi na Mungu akubariki sana. Amen. Nashukuru. Haya, sio hatujajua wewe ni kama wewe ndiye first born. Mimi ndio first born. Wewe nyumba. Wewe ndio wa kwanza kuona kiandutu. Ni mimi. Ulikuwa kwanza kuona kiandutu. So, how has the journey been? Unajua wewe ndio umeweza kuwaona kwa by the way wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuelewa haoni kabla Nyambo akuje. Wamenyiria atia? Na ina miaka igana. Haulikane? Kitambo. Sasa ndo nijue hawaoni. Kuna wakati mimi sasa nikiwa hiyo stage ya kutambaa, nikiwa mdogo, mama alikuwa anakuja anazoea na nikanyanga. Mimi nalia tu. Saa hapo ndo nilijuanga mam haoni. Sasa nikajua nikiona anakuja naongea. Namuita mam, anajua niko hapo. So life haikuwa easy. But tunashukuru tu juu mzazi ni mzazi, awe ni kiwete, awe ni kipofu. Kuna wengi saa hii ni orphans na wanatamani kuwa na mzazi hata tu mmoja anamuita. Mimi nashukuru venye wako. Na nashukuru Mungu sana kwa wametulia. Hata mkituangalia tuko na afya sana. Kuna watoi walikuwa shule wako na mwana dareda ithio kia muonesha na ile igitika muthekerere. No wagerera experiences ta icio. To ndana ciana nyingi kiugomba. Hiyo iko sangi kwanza especially high school. Unaona mtu mamake ama babake wamekuja na gari, mamako ameshuka na motorbike. Lakini unajua shule at least mnakuanga na counseling, mnafunzwa, unaambiwa ni vizuri ku appreciate mzazi wako venye yako. So si tuliwakubali venye wako. Okay. Nikiweka kaile. Mimi nafanya kazi ya salon. Naweza nyoa wanaume, nafanya massage. Vizuri sana. Hata zaidi ya hivi niko. Umejifunza? Nilienda shule. Ginyole woheto na leo ha mamuri. Ni kweli. Leo ha leo na Christmas. Modo wakai Christmas ya diroko hora juiri. Nilienda shule, nilisomea mambo za cosmetology. Nilisomea wapi? High Tech Roy. High Tech Roy. So kunde kwa thomere. So uthomete uraruta wira wa jury professional. Yeah. That's good. Datigete okenda guthie nja wa bururi. Hiyo Canada. Nimetamani sana kwenda Canada. Wenda Canada niki? Nigetha hote kumagurira ginya mutu. Uria nyonaga mugiuka kumateithiriria na ni no nyendaga muno na ni ndiko ngakena ngikio na ni njigwa angi maraikia 10,000 na ni ngenaga ni nyendaga muno guthie no ni njui Ngai ni ekuhingura njira. Okay. Koguo no wenda guthie. Koguo ngena mundu ina connections yukurora show ino no wende agu connect. Fiu. Okay. That's good. Ndukihane na bayaku nigetha matikatire makiariria mzai madiru nawe personally. Sawa. Hau ni tukarie muthenya ungi. Mwana uguo niguo kuhana Kenya for now. Gutire mundu raumukania, gutire mundu wishua na hari ari. Ndare na mundu. Ngai kwire, ugikaigwa mwire twigiti uguo. Na menya Valentine. Mai mundu karie. Tondu he mundu ngiroya show ino ahurithania thimu thi. Aiguite akirwo uguo. Ando yawe ndai na mundu ni haku. Reke ngire. Zima maundu manyitanire. Na wirureko. Tigana kiundu gacokie. So hena na baya thimu. Namba yako ya thimu ni 0115 ndiri na 07 0115 97 43 75. Alright, nishokere rigi. 0115 97 43 75. Okay. Very good. Kairi tuko getagwo Recho Chege, niko first born
na of course ta mutugo first born mako mageire maundu marito muno makiria na nikio wona matihikaga tene sakadi bonire aigua goko nguruto kiria cirakururirio goku ri ukamenye area ndi wenderete mathina muno ta first born ni makoragwo matamakitio ni muturire muno nomnya no mukuhe no nginya umuhe kiria confidence ya rere ya hau mbere nona nie ndi munene kimwiri nona ndrona ndemuteithie eni ndagageti ndari na confidence nene ndiremereirwo mwana ndiremyo ndiaremirwo ndonire ndekite ati ndathiete omotho niko nimeenda left badala ya right utarudi right una mpango ikijipa yana namba ya thimu gai ya WhatsApp ni ndire wira koguo ngiona wira no ukende no ngene nda guthie Qatar no nyende serious feel yana namba ya thimu ugotigira umwana wa Qatar aya ningumandikira kiria muruti wa wira Bogoro ni arega aiga ukae papa hapa niguthama muthee niwe kuga ati faina sina mzae ni mzae ni endete guikara na juku mam ni uria atendete kira ni gwikagirecia kumira abu ni agathi hau bethi ya mzae namba ya thimu namba yakwa ni 07 57 57 37 51 right 0757 57 37 51 37 51 yes good getagwo Nyambura Dorokathi Dorokathi no etafitha ni etafitha ni kero ndi mwega uguo ayo cio ndonire no woro no cio ndonire aliko ba character ri ndonire anyway muraruga Faruthi Gathayo TV kurekereria hau mugena mahinda mega wetie kunegena mugena mahinda mega muraruga Faruthi Gathayo TV icio nicio ciana cia nyina na ithe wa Recho metagwo Recho na mundu gwitwo Nyambura na hau niho tukurekereria tabarira ya muthenya wa umuthi hindi no turakungwira Valentine inye no mwage kumiona miaka 27 kihiko-ini matekuona na mario hamwe na ni maturainie ni ngai ukoretwo ari muhokeku hario undu mwe nderuta nao ni ati ni gukiraniriria ni kwega don't have too much expectations na mundu ucio ungi no ngigakora na ka weakness geria gukahandu muteithaniririe koguo thank you so much na no wega kuhimbiria wendo wicama na wendo upriagwo ni pate ciari ti mundu umwe koguo iko gwaku niwe wiki wendanite ni ugwibanga wendo ni wandu aya koguo thank you so much god bless you ndikiririe ni gukuhete namba ya kuregwa Terazo ni 0798333000 ndakuhea kuria kwa Thayo Gardens Konza 0798008008 neno yo kuhura wafatara safe box 0798008008 ndiguko Kamuru handu hetagwo atia mothe hetagwo Makongo ungienda guka kumacerera guku Ng'undu Makongo Kamuru ukumahurira namba icio ciao na ni ukumanyita muthe nducokere namba yaku 0710 519 402 all right ene na bere kumanyite nayo god bless you so much no mahurira at any given time no macerere no mokire na shopping na muno makiria umende ni tondu andu amenda ukuonio wendo na nigetha Ngai nake athie na mbere na kumaiga matuko maingi tumonage god bless you so much asanteni sana bye bye